Oya, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Nyambe ngũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa tarĩki 21. Moigaga nĩ Friday, ĩĩ twĩ mweri wa ĩnana nĩguo thiĩte kana werekeire kũinama, na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mweri wa mũgaa wa kerĩ kana mweri wa kenda. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩthaga harĩa hothe ũranyamũkĩra ũkĩrĩ. Rũcinĩ rwega twanengererio nĩ nyene ũmũthĩ ngĩnyitĩrĩra mwaro wa nyararie gwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a, aroigire ona cia ndithũrũ nĩ ciĩkagĩria ũguo. Nĩ ni tũgũkorwo tũgĩtirithania nawe nginya rĩrĩa ikĩgera thaa 4 cia rũcinĩ, na ngaigua ndĩkĩte mũno makĩria nĩ gũkorwo tũkĩarahũka hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O ta ũrĩa ngũririkanagia na ngakwĩra, ma nĩ atĩ tiga nĩ Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩawona. Actually, harĩa tũtanegotiataga na harĩa gũtarĩ mũndũ angĩkwĩra atĩ tiga nĩ niĩ ndũngĩrĩ muoyo, ndingĩrĩ muoyo, karĩ ũheanaga muoyo, nĩ Mwathani ũheanaga muoyo. Koguo actually, okorwo he kĩndũ mũndũ atangĩũka gũgwĩtĩĩra nakĩo, nĩ muoyo ũcio wĩnaguo, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũnengereria, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma ũtũre. Ngai nĩwe ũheanaga muoyo, nĩwe ũtũmaga warahũke rũcinĩ, nĩwe ũtũmaga ũirie ndukũ, na nĩwe ũtũmaga wagĩrĩrwo nĩ mahinda. Na nĩkĩo nĩ ngũririkanagia na ngagĩkwĩra he bata tũgagĩcokia ngatho, nĩ tondũ mũgũkũhei muoyo ũcio wĩnaguo, kĩrĩa endaga tu no ũmwĩre nĩ wega, no ũmwĩre nĩ nyonete nĩ ũnjĩkĩte magegania, Mwathani. Kĩu nokĩo tu abataragio nĩkĩo, nĩ tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ ũngĩmũnengereria. Andũ arĩa me mathibitarĩ-inĩ, na Ngai amahonie, nĩ atĩ angĩ marahũthĩra rĩera. Hena kairĩtu ka my friend ndagĩtũrutaga wĩra nako gũkũ, rĩmwe ndagakorete Kenyatta gagĩkĩrwo rĩera. Ndakwĩra, my friend, tacokagĩria Ngai ngatho, na Ngai nĩ mwega, nĩ akahonirie. Ũngĩkona gĩtheka gũkũ, ndũngiuga nĩko nĩ tha cia Mwathani. We ũtarĩ na rĩera ũrekĩrwo atĩ nĩgetha umagare ũhuhie, ngomaga kũhihia. I don't know where that came from. No niĩ ndikorwo ndĩna thĩna. We huhia, we hihia, nĩ sawa. Reke twĩre Baba nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria maithaa maya na mahinda maya, rũcinĩ rwega rwa kĩrathimo, na tũmũrie etĩkĩre na nĩgetha etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩgetha na ithuĩ twagĩrwo nĩ mahinda. Tuge thai thathia Ngai, thai thai thathia Ngai, thai thai thathia Ngai, thai. Nĩ twagũtĩa, Mwathani, we ũtũgĩrĩte igũrũ mũno. Tuiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kana mũthenya ũyũ watũhe wa kĩrathimo tũrĩ twawona, Mwathani, ũiyũrĩtwo nĩ hinya na riri waku, Ithe witũ Kristo, nĩ twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku, Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ na nĩgetha tũtĩe rĩtwa rĩaku. Twambararia moko maitũ na igũrũ, Mwathani, na nĩgetha tuge nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo, nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtũikarĩtie. Kũrĩ onao thĩinĩ witũ, Mwathani, marĩ na nguraro cia mwĩrĩ, no nĩ tũracokia ngatho nĩo nĩ tondũ marĩ muoyo. Awa Ithe witũ, tũgĩkwĩhoka atĩ no ũkũmahonia, nĩgetha kũrĩa kũramatura, Mwathani, ruo rũu rũngĩkinya mũico. Ithe witũ mwega, tũkĩambire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twagũthaitha wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, marĩa mothe tũgwĩka magacĩre. Ithe witũ Mwathani, ũrathime wĩra wa moko maitũ, kĩgongona kĩa ũthingu. Ũngĩona ũru wothe, Mwathani, ũtũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twanengerana mwĩrĩ moko-inĩ maku, Mwathani. Ithuothe tũiganĩre tha-inĩ ciaku. Irathimo ciaku, Mwathani, citũmathene kĩeha, Mwathani, gĩ igũrũ ritũ, namo maũndũ marĩa mothe tũgwĩka makorwo no marĩa mathanĩtwo nĩwe. Gĩtũhe ũũgĩ na nĩgetha tũkĩruta nginya wĩra ũyũ twĩhokeire, Mwathani, tũũrute kũringana na ũrĩa ũkwenda. Tũcoketie ngatho nĩ arĩa me mawĩra matongoretio nĩ niĩ, nao arĩa matarĩ ha gũtinda kana ha kũroka, ĩtĩkĩra kũmarathima, ĩtĩkĩra kũingĩrĩra meciria mao, mahe ideas cia ũrĩa mangĩka. Mwathani, maturĩre mĩeke, nĩ tondũ na ithuĩ nĩwe ũtũhete kanya gaka. Nĩ twacokia ngatho, nĩ twagũtĩa, Mwathani, na nĩ kwenda-inĩ gwaku, Ngai nĩ Jesu mũkũũri witũ twatũgetha. Ngai thai thai thathia Ngai, thai thai thathia Ngai, thai. Oya, rĩu tũkenetio nĩ Mwathani, nake nĩ akenetio nĩ ithuĩ, nĩ tondũ nĩ twamwĩra nĩ wega. No igua ũrĩa ndoiga, tũkenetio nĩ Mwathani, nake nĩ njũĩ nĩ akenetio nĩ ithuĩ, nĩ njũĩ nĩ akenetio nĩwe, nĩ tondũ nĩ wanyitanĩra hamwe naniĩ kũmũcokeria ngatho. Na reke ngwĩre, actually, kũrĩ andũ ona ũrĩgo magateithĩka atĩa mũndũ o nginya kuga tu nĩ wega. Mũndũ angĩgakwĩra ĩ no mĩene, kũrĩ andũ aritũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, ĩ kana thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa, mũndũ gũkwĩra nĩ wega, he ona ũngĩmũheki nake ũngĩ gũkwĩra nĩ sorry, akwĩra, "My friend, nimekukosea, maybe I'm pole pole pole." Ũngĩkũkwĩra nĩ core. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mary Mathani ndo Mwangi, nake Maina nĩawa nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Nding'orici, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na gĩtĩo ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno ngũthiĩ na hũrani ya Kameme TV, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania kuma rũciĩ thinacera. Rĩu ndĩrona ĩna ndagĩka 8, tũthiĩ tũtwaranĩte ra ũguo kwa hinya wa nyene nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa 4 cia rũcinĩ, tũkĩũranagia kwanyu mwatũkĩria kĩ gũkũ Kameme na Nyairobi harĩa ndagĩra na Kiambu harĩa ndacomoka nĩ atĩ no thũmbĩ na rũhuho, gũtirĩ na kĩmandayas. No ndakora mũndũ anyitanĩirwo, ndiũĩ kana nĩ ngari ya mũringa haha ũguo we wahĩtũka ũgĩũka gũkinya Westlands hau ũguo hetagwo, ndiũĩ kana hetagwo, aca, hetagwo atĩa, Tihoi haha kĩanda biũ hakuhĩ ABC. Harĩa umeteremka hivi kutoka Kangemi, umeteremka pale chini, na tũgũkĩhoka akĩrĩ thayũ. Ngai amũgitĩre mũkiumagara na amũtindie thayũ. Tondũ kumagara na gũkinya rĩ, ngwĩraga to nginya acha nĩ tha cia Mwathani. Unaona tumeamuka tumekuja. He, ndũkone tarĩ gĩcoka gĩaku we. Na ndũkarore arĩa angĩ one ta mateciragia. Ndũĩ kwĩ mũndũ wonaga tarĩ we wĩciragia gũkĩra andũ arĩa angĩ. Eh, kuna mtu mwenye uona yeye ndiye mtu wa mipango. Akũrora ũguo akoiga, "Ah, tigana kĩhumo, nona ateciragia wega. Nona tagucagĩria gũkũ," kwaca iguo meraga mũndũ. "Ah, tira kĩhumo, nona tagucagĩria gũkũ, agucagĩria kũ?" Kũrĩ andũ ũrĩa moĩ nĩ acori. Ta rĩu kũrĩ andũ marathimirwo kabere. Rĩngĩ ũkĩona wĩra tene, wauma thukuru ndwahacũrire mũno ta Maina Kĩhumo, wathire ũthiĩte wĩra, we wonete kawĩra ka wabici, wonaga ta ũrĩa wĩ mũcori na ũrĩa wĩ mũgĩ. Abara, nĩ tha cia Mwathani, andũ maturekete gũkũ nja ĩ. Wawe, ũkeraga Ngai nĩ wega. Ona kũrĩ mũndũ agĩa na tũmang'otore onaga arĩa angĩ tarĩ gwetha matoĩ gwetha. My friend, kũrĩ andũ mokagĩra rĩrĩa marateaga nyina. Nĩ harĩ itanyitaga moko, na no irĩkĩnyita mũthenya no ũrĩgĩkinya, nĩ tondũ andũ matinaiganana ta magego njaũ, na mũndũ arĩ mũthenya wake na kĩrathimo gĩake no kĩrĩkinya. Ũguo nĩkĩo ngwĩraga, I do encourage you, na nĩgetha ndũkanatuĩke mũndũ wa kũ give up. Hau ndahũthĩra ciugo igĩrĩ cia gĩthũngũ. Ndũkanagĩe na thĩna na ndũkanakue ngoro, kana wone Maina tarekĩrire thuti wone tarĩ kĩama. Ti kĩama, nĩ tha cia Mwathani nĩ cimũkinyĩrĩire. Onake tiga nĩ Ngai, ĩyo thuti ĩrĩa ndangĩrĩ nayo. Tamaka nĩ tha cia Mwathani. Ndũkone tarĩ miracle arapafomire, ĩ tarĩ mũcori mũno, we nĩwe ũĩ kwaria na Ngai mũno. Ni kwa neema na tha cia Mwathani. Ndikĩrĩ na ũru, reke tũkĩaranĩrie, nĩ tondũ ngwĩraga nĩ kwenda no ti gũgĩtua cira. No ũnjarĩrie thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra @KamemeTV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa no ũnjarĩrie Maina Kĩhumo, na tugakwaranĩria. Nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ũmũthĩ ndingĩrĩte TikTok, na nĩ nyingĩraga rĩmwe nĩgetha ĩgakĩendia guoya kidogo, na rĩrĩa ndaingĩra no tũkĩnyitanagĩra na andũ kũu thĩinĩ wa TikTok. Na ndĩrakwĩra karĩaga ĩ, thikũ ici andũ mambĩrĩirie kũnyitana nginya thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya matikitoka, na nĩ tũkĩraga Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Reke ngwĩre maũndũ marathiĩ macenjetie. Rĩu maũndũ marĩa ma tene ma thimũ, ũrĩa twahũthagĩra thimũ tene, nĩ marathiĩ atĩ thimũ no ya kũhũra. Ona he mũndũ ũrĩga kũthekerera mũno akĩnjĩra wĩra wakwa niĩ no kũhũra thimũ, atĩ ndihũthagĩra kĩndũ ta atĩ ndingĩhũra na akina WhatsApp. Ngamwĩra aca, mũndũ akĩhũra na WhatsApp githĩ ti kũthira credit? Aranjĩra kũ katarĩ gũcora, katarĩ gũcora we, katarĩ we wĩ anaro. Acoka gacũthĩria mũtwe wakwa ngona ũiyũrĩte mbuĩ, ngakiuga Ngai tokorwo rĩngĩ korire gĩkũyũ ga gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩgata kĩrĩa ta mũtĩ, koguo rĩngĩ ndũrĩmenya nĩ ũkũrire. Nĩ matukũ, nĩ maũndũ magũkoraga, ũgekora matukũ nĩ mathire, ũgekora ũrarĩ mĩaka 20, rĩu wĩ 30, ũgekora ndũrĩ 30, wĩ 40. By the way, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũreciria ta wĩthuthurie ũguo we, o rĩu 10 years ago ũrarĩ kairĩtu kanini getagwo mwana, areragwo atĩ kamwana gaka gatirĩ ũru na mũndũ. Rĩu thaa ici wĩ mĩaka igana na nĩ ũraringire 30, cia wĩ mwana. Atĩrĩrĩ, ũracia wĩ mwana nĩ ũraringire bote ũngĩ haha rĩ, ambie kũnjĩra atĩ ũgaga atĩ anga sijui life begins at 40, eh? Atĩ mũtũrambagia na mĩaka 40, ena 45. Anjũragia kaĩ mũtũrĩre ũtarĩ wambĩrĩria, tondũ no arathungũra akuruma. Reke ngwĩre, matukũ no marathiĩ. Ĩka ũrĩa ũreka, ndũkarore mũndũ, na wĩke ũrĩa ũreka kũrĩ oro tene, na kanya karĩa wĩnako kahũthĩre wega, nĩ tondũ riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Ndũgaikare oro ũguo maĩrĩrio ũkiugaga rũciũ, rũciũ rũtagakinya, nĩ tondũ mbarĩ ya ngeka makoreirwo matarĩ meka. Ĩka kaũndũ kau kanini wĩnako, no geke na hinya mũingĩ, ũgeke na njĩra nene, nake mwathani nĩ agũkarathima. Koguo tigaga kũmayagĩrĩria ũkiugaga rũciũ, rũciũ, na rũciũ rwĩna mwene, nĩ rwa Ngai. Twanengerwo rũciũ rũu rwakinyanĩrio, tũcemanagia haha toguo twacemania, tũgacokeria nyene ngatho na tũkamwĩra nĩ wega, na tũkamũthaitha etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩratha rĩera, na nĩgetha thutha wa kũratha rĩera njũke ngũithiranĩrie ũrĩa maũndũ merĩ matatũ ũrĩa bũrũri ũhana, na nĩgetha thutha ũcio ngũtware wĩ gatonya wa Bũgwamen, na nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ngathĩti. Ũguo ndũgakĩwacie mĩtambo. Ndokana nĩgetha tũithĩranie cia bũrũri. Na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua rĩu nĩ ehĩtĩte atĩ no nginya agakorwo kana nĩ orĩtie aikari mũno makĩria a kĩrĩma matigetĩkĩre gũkorwo makĩhĩngĩcwo nĩ ciama nyingĩ iria ikoretwo igĩũka mwena wa kĩrĩma, no metĩkĩre gũkorwo makĩrũmĩrĩra kĩama kĩa DCP. Oho Rigathĩ nĩ athiĩte na mbere na gũgĩũkĩrĩra ũtongoria wa President William Ruto, akiuga atĩ ũtongoria ũcio nĩ mũhĩngĩcanu nĩ tondũ ũrĩa akoretwo kana makoretwo makĩhũthĩra nyanake thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti. No orĩtie thirikari kũmwĩrĩra ũgitĩri wake rĩrĩa abangĩte kana gũkorwo agĩthiũrũrũka mwena wa Emurua Dikirr. Wewe Ruto wewe. Nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũtwarithĩtie na mbere cikaro ciake cia kwĩyarĩra kĩũteti, ũmũthĩ agĩtabania mĩcemanio ya kĩũteti icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a o hamwe na gwake mũciĩ mwena wa Munyoro Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mtashikilia hapa nyumbani. Nyinyi nimewacha nyinyi hapa mshikilie. Kuona mũbango wa Gachagua mũthenya wa rũciũ nĩ gũkanatabania mĩcemanio ya mũingĩ mwena wa Emurua Dikirr kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa akoretwo arutĩirwo mĩkana ndakanakinye. Gachagua akehĩta Karothwa ndagũtithia thabarĩ yake gũkinya gĩcigo gĩkĩ, agĩtarĩria atĩ ndagwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ mũndũ o wothe. Mimi nataka kwenda huko kwa Wakalenjin kesho. Emurua Dikirr wamenialika huko. Huyu Kasongo na Murkomen wananitisha ati nisikanyange huko. Nataka mniombee. Mtaniombea? Mtaniombea? Ndio nikienda kwa Wakalenjin niende na niru na nirudi. Mniweke kwa maombi. Lakini hatuogopi, hatutishwi. Hawa Wakalenjin wameniambia kuja, tutakulinda, usiogope. So mimi kesho nitakuwa pahali inaitwa Emurua Dikirr. Leo naenda Murang'a. Siku ya Jumamosi nitakuwa Embu. Siku ya Jumapili nitaenda kanisa Karatina, niende Kirinyaga. Monday nikuje nikuwe na hizo vikao. Siku ya Wednesday nimalizie Kikuyu. Jioni hiyo Mungu akinijalia niingie ndege niende Amerikani. Mĩcemanio-inĩ ya ũmũthĩ ĩrĩa ĩtigĩrĩire wabici njerũ cia kĩama gĩkĩ yahingũrwo kaunti-inĩ ya Murang'a yahũthĩka nĩ Gachagua gũkĩrĩra mũtugo wa nyanake kũhũthĩka nĩ ateti kũnyamaria muku wa kĩũteti, rĩu akĩgweta atĩ ũyũ nĩ ũndũ thirikari ĩbangĩte kũhũthĩra nĩguo gũtindĩkĩrĩria merirĩria mao ma kĩũteti. Hapa Murang'a goons wamehangaisha wananchi. Polisi badia ambayo ulipatia wa maposho wameumiza watu ya Murang'a. Kila siku watu wakiwa Murang'a, wewe Kasongo unapatia wa maposho polisi badia, wale rogue police officers wanahangaisha watu ya Murang'a. Tunataka kuambia Kasongo, heshimu sheria ya Kenya, waacha mambo ya wahuni, wacha mambo ya wakora na wacha kuleta fujo Kenya, ukifikiria tunaweza ahirisha uchaguzi mkuu. O atongoria arĩa megiritanagia na thirikari mokĩrĩrwo na njĩra nene makĩgwetwo ta na haku ya President William Ruto na wathani wake ũrĩa Gachagua augĩte ũkoretwo ũkĩgaganyũra ihoto cia Kenya na kũmatunyũkithia ũhoti wao wa kwĩyaria. Wale ambaye wameenda kutuuza kwa Kasongo, wale ambaye wameweka tumbo yao mbele wakiongozwa na huyu wa maposho na wasaliti wa jamii yetu, lazima tukipeleka Kasongo nyumbani waende pamoja. Tunataka tutangaze Operation Fagia ya kufukuza wasaliti wote wa jamii yetu. Harambee! Harambee! Wasaliti wote, Tokonia, Kudago Tome, UDA, Wheelbarrow, Wamabosho, Saburano na Kasongo. Na Kasongo. Kasongo afagiliwe asifagiliwe. Harĩ Kameme TV, rĩtwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nakĩo gĩcunjĩ kĩa 62% kĩa Kenya moigĩte kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire Akenya aingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya gĩkundi kĩa ũthuthuria gĩa TIFA, riboti ĩrĩa oho ĩmũrĩkĩte ũhũthĩri wa ngari cia tekithi, ũthuthuria ũkĩonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa Akenya arĩa mahũthagĩra ngari ici moigĩte no mahũthĩre ngari cia matatũ thogora wa ũkui ũngĩthiĩ na mbere kwambatĩra. Riboti ya ũthuthuria ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi gĩa TIFA yonanĩtie atĩ kwambatĩra gwa thogora wa ũkui, thogora wa maguta, irio na ngarama ya mathomo nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kũhatĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya. Kũringana na gĩkundi gĩa TIFA, gĩcunjĩ kĩa 92 harĩ igana kĩa Akenya nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na kuongerereka gwa thogora wa indo ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2025 na mwaka ũyũ wa 2026. Imwe cia indo ici arĩ hamwe na thogora wa kiro ĩmwe ya nyanya ĩrĩa yambatĩrĩte kuma ciringi 83 mwaka mũhĩtũku kinyagia ciringi 117. Thogora wa kiro ĩmwe ya nyama naguo ũkĩambatĩra kuma ciringi 690 mwaka mũhĩtũku kinyagia ciringi 760. Riboti ĩno oho ĩkĩmũrĩka na njĩra ndikĩru sekta ya ũkui na makĩria kũrĩ ahũthĩri a ngari cia taxi na ũrĩa kuongererwo kwa mathogora kũngĩcenjia sekta ĩno. Kũringana na riboti ya TIFA, gĩcunjĩ kĩa 60 maugĩte mathogora mangĩcenjia mangĩgarũrũkĩra ũkui wa matatũ na njĩra ingĩ cia ũkui. Gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana nao makiuga mangĩambĩrĩria kũhũthĩra ngari cia matatũ kaingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana makiuga mangĩhũthĩra ũkui wa bodaboda, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana mangĩmenyeria gũthiaga magũrũ kaingĩ. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari yugĩte nĩrathugunda mĩtaratara ya kũramata mathogora ma ũkui wa ngari cia taxi. Gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana kĩa Akenya makĩregana na rĩendekithia rĩa thirikari kũramata thogora wa ũkui wa ngari ici, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana kĩa Akenya maranyita mbaru thirikari kũramata thogora wa ũkui wa ngari cia taxi. Gatagatĩ ka matereba 300,000 na 350,000 nĩo mandĩkĩtwo wĩra sekta-inĩ ĩno ya ũkui wa taxi. TIFA ĩkiuga o mwaka sekta ĩno ĩthondekaga gatagatĩ ga ciringi birioni 126 na ciringi birioni 147. Gĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Nayo ngwatanĩro ya atongoria makanitha ma kĩroho ya CCK nĩ thing'ĩrĩirie mũnene wa borithi Douglas Kanja gũkorwo agĩtiga wĩra, makiuga nĩ aremetwo nĩ kũgitĩra mũingĩ kuona nyanake ikoretwo igĩtharĩkĩra mĩcemanio ya kĩũteti na kũnyamaria mũingĩ gũtarĩ na makinya ma kĩwatho maratacũkio. Atongoria aya oho nĩ mamenereirie tharĩkĩra iria ciahanĩkire kaunti-inĩ ya Homa Bay, makiuga ũgondereru wa maabitha a ũgitĩri nĩguo wacũngĩrĩirie ikuũ na mwanangĩko wa indo ta ũrĩa Wambui wa Njuguna araithĩrania. Kũrũmĩrĩra wanangĩki wa indo na tharĩkĩra iria mũingĩ ũkoretwo ũgĩtũngio mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, rĩu ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho ya CCAK nĩ yũrĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja gwĩtĩkĩra gũtiga wĩra angĩkorwo nĩ aremetwo nĩ wĩra ũrĩa ehokeirwo wa kũgacĩrithĩria mũingĩ ũgitĩri. IG wa polisi resign, kazi imemshinda. Wakenya ni wengi, Mkenya mwingine ajitokeze aweze kufanya hiyo kazi, maana hali tunaelekea katika uchaguzi, tunahitaji amani, nchi iwe na amani na utulivu. Mũtongoria ũyũ ugĩte ona thengia wa nyanake iria irahahithia mũingĩ gũkorwo ikĩmenyeka gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio, magĩkinyĩrĩria atĩ kũrĩ na ũhotekeku wa amwe a maabitha a borithi gũkorwo makĩnyitanĩra na nyanake icio harĩ gũtharĩkĩra mũingĩ. Inchi goons wanatembea tu freely. Mambo tuliona Homa Bay, barabara zimefungwa kila mahali, wanataka kusema polisi hawakuona hayo. Hawakuona hayo watu zote, sisi tumeona kwa TV, barabara kilomita kadhaa zimefungwa. Hao ni polisi walizembea kazini. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa gũthuthuria na kũrũnga mĩtugo ya maabitha a borithi a IPOA kũhĩka mĩhang'o ya gũkũrana arĩa maranyitanĩra na nyanake icio nĩguo matacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. That the campaign meetings that the police have not interfered with have ended peacefully without casualties or property destruction. Elections zitakuja, zitakwenda, lakini sisi tutabaki hapa. Kesho wewe ukiwa mkimbizi kwenda Uganda, hapo utakuwa ni mkimbizi. Huwi Mkenya, utakuwa Mkenya ukiwa hapa ndani ya Kenya. Kwa hivyo tuangalie kwa usalama sana. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa atongoria a ndini ya gĩithĩramu mendekithĩtie gũtabanio kwa mogarũrũku ma ũtongoria ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ hamwe na rũhonge rwa ũgitĩri ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ. NCIC inalipwa malipo kulingana na kodi zetu kuangalia ndimi ambazo zitakazokuja kulichafua taifa letu, lakini hatujaona hatua thabiti wanayoitukua kukabiliana na hili. Kũringana nao nĩ atĩ hathara ĩrĩa yonekire mũthĩ wa kiumia kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ kĩonereria atĩ bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ na ũguo nĩ kũrabatarania mogarũrũku ma naihenya kuona mũingĩ nĩguo ũranyamarĩka. Ona kũrĩ ũguo, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩorotete atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro na kuga nĩo makoretwo magĩbanga tharĩkĩra na gũcoka kwĩgwatia thirikari, akĩranĩra atĩ thirikari ĩrĩ maitho harĩ gũkinyanĩria ũthuthuria na kũng'ethanĩra na arĩa maranyamaria mũingĩ. I want to join them in welcoming ICC to come and investigate that matter of Gunism. Because you are planning Gunism, then you point fingers at others. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wambui wa Njũgũna. Thengiũ, Wambui wa Njũgũna. Andũ arĩa ndĩ nao haha, arĩa manjigĩtie, manjigĩte haha ũguo oni mũno, hena kanderetwo rogo ta ũrĩa makĩĩtaga gũkũ aya tabi sasa, na nĩ era Zakari. Zakari nĩ producer. Zakari aranjĩra atĩ nĩ kaheo nĩ karamũtindĩka mũno. Rĩu nĩ tũmĩaka tũrĩ gũgĩthiĩ, nĩ he handũ tũkinyaga ũkaigua maũndũ ta macio. Zakari, he mũndũ etwo Ken Mwaniki, Elisabeta Jane Waithera kuma kũrĩa Mũrang'a. Waithera nĩ atigirwo na mbica yakwa, ũndũmĩre mbica yakwa. Na ndĩrarĩ Mũrang'a, ndĩrathiĩte kũrora itang'a ihana atĩa. Edu Dimpose, nĩ ithaa cia gũkĩra nĩ ikinyire. Elisabeta, watu waamke sasa. Nĩ Boni Speaker ranjĩra kwaca no ende show ya siasa, twarie maũndũ megiĩ ũtongoria, nĩ ngũgũcaria. Magi, nimekuona, asante sana. Wayaki ũranjĩra good morning. Kahiga Davis, ona wĩ mĩtambo-inĩ ĩno yakwa, ngacokia ngatho mũno makĩria gũkorwo tũgĩgĩtirithania, nĩ tondũ ngwĩraga mũndũ ũmwe gĩthiagĩrwo gũtuka, atĩ ngwete nĩkĩ we nĩ nini baya. Wanjiru Emily, Mhesh JJ anakuja saa ngapi? Tũkorwo twĩna Mheshimiwa JJ ikĩgera thaa 1 cia rũcinĩ, koguo no ndagĩka 30 tu na nĩgetha korwo agĩũka atwĩre maũndũ maikarĩte atĩa, na no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thama ya ũteti, nĩ tondũ rĩu nake competitor wake nĩ aragĩũkire, egwĩtwo Kagombe. Maũndũ maya mothe nĩ maramwĩkĩra maĩ nda, kũhana atĩa, siasa ihana atĩa. Wa werũ wa keyboard Naivasha Mirera Tunda, ngacokia ngatho mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo wa werũ wa keyboard. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa, kama Gaturi, tuko on. Ngeithĩria andũ a Gaturi mũno, ngwĩra gatiga nĩ Gaturi ndingĩrĩ haha. Kũrĩ andũ matũthũkagĩria makoiga nĩ Gaturi ka, no ndĩmĩra nĩ Gaturi ga itonga, na nyumĩte Gaturi ga itonga ũguo naniĩ ndĩke ndĩgĩtang'a ĩ kaũndũ hau ũguo. Thank you kama, ngeithirie andũ acio a Gaturi, ngeithirie andũ a harĩa Kawerũ, ngeithirie andũ a kũrĩa harĩa ha Kamama, ngeithirie andũ kũu guothe, kũu guothe mtaa huko, ni mtaa kwote, wasalimie sana na ngagĩcokia ngatho. Ndĩreharia nĩgetha ngorwo ngĩgũtwara gwĩ Gatonyo wa Mbugua men, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ngathĩti na tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Oho ngĩtambũraga we wĩ mĩtambo-inĩ, JJ ũranjĩta gĩtungati, asante sana. Kwerwo atĩa, no nginya tũgitĩre bũrũri ũyũ witũ. Ngwĩraga aguka na maithe maitũ nĩ mathire na makĩrũĩrĩra bũrũri, na ithuĩ rĩu tũtiĩcoka gĩthaka, nĩ twĩke ũrĩa tũkũhota. Tũthiĩ Gatonye nĩ tondũ wa ngathĩti. Na ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩkandĩka, "On your own", nĩ ya Kenya marerwo mwenyika. Gũtirĩ mũndũ wa kũrũmbũiya Kenya. Kenya nĩ makoretwo marekanĩrĩirio na njangiri, njangiri ikamahũra, njangiri ikamatandĩũra. Gũtandĩũrwo nĩ makĩria ma kũhũrwo, nĩ kuonio thĩna mũnene mũno, nĩ ta ũrĩa Jesu ekagwo, kũhũrwo mbara njũru mũno. Maya nĩmo maũndũ marĩa makorete a Kenya, tondũ Akenya makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ njangiri, magatharĩkĩrwo me mathiko-inĩ, magatharĩkĩrwo nginya kanitha-inĩ, o kũrĩa tu mũndũ akoragwo agĩthiĩ gũthaitha Ngai wake, andũ nĩ makoretwo magĩkorwo kũu nĩ njangiri. No ningĩ maũndũ maya magagĩcoka makoneka thĩinĩ wa mĩcemanio ya gĩsiasa, na ona hĩndĩ ĩrĩa andũ maraumĩra nĩgetha makorwo magĩikia kura ta kũrĩa mwena wa Karau, njangiri nĩ ikoretwo cikĩheo kanya ga kwĩgarĩka, igeka maũndũ me magigi. No maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere, andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩarahũka na arĩa mabatiĩ gũkorwo marũgamĩte kũgitĩra Kenya no gũkira makirĩte, ona nĩ gũikara maikarĩte kando, ona amwe makoneka nĩo methiriti na njangiri ici. Kwoguo nĩ ta njangiri irekereirio na ikaheo rũtha na ikaheo hinya nĩgetha ciĩke ũrĩa cikwenda na aikari a bũrũri wa Kenya. Andũ nĩ kuga maroiga mbu, andũ nĩ gũthaithana marathaithana. Ngathĩti ĩno roiga, "On your own", gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua kĩrĩro kana makaya macio maku. Akenya matigĩtwo marĩ oika. Nĩngũka nĩngũgũtaria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rũrũ rwa page 1, mbica nene ya Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga, "Marked man". Ũyũ nĩ mũndũ wĩ kĩmũrĩire, ũyũ nĩ mũndũ ũmũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri, maũndũ maya ndakorwo ndagweta ma njangiri gũthiĩ na mbere na kwĩgarĩka na njangiri gũtharĩkĩra Kenya, na maita maingĩ borithi makoneka either methiritũ hamwe na njangiri ici kana borithi maikarĩte kando nĩgetha Akenya matũngio magigi maya mothe. Ndeto ĩno yothe, mũndũ ũrĩa ĩrĩcoka gũkomera ti ũngĩ nĩ Inspector General wa borithi. Kaũndũ gaka Kanja nĩ araririkanĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, akerwo we nĩ kũhagĩrwo ũrahagĩrwo, nĩ kũneanwo ũraneanwo igoti rĩrĩa ICC. Nĩ wega ũmenye maũndũ ũrĩa marathiĩ, tondũ harĩ na commissioner wa borithi wetagwo General Muhammad acokire gwĩkora mathĩna-inĩ ma gũtwarwo igoti-inĩ rĩa ICC nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. No wĩkore igoti-inĩ rĩa ICC nĩ ũndũ wa mahĩtia ma gwĩka, na no wĩkore igoti-inĩ rĩa ICC nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ũtĩri. Koguo macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga, "The Ruthless Grip of Ethnic Politics in Kenya", maũndũ ma siasa cia gĩkabira. Maya nĩ maũndũ tũkoretwo tũkiuga no twende kweherera, no ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ siasa cia bũrũri wa Kenya ikoragwo cirĩ na mĩthingi ya gĩkabira. Maita maingĩ andũ makoragwo magĩcũthĩrĩria na gũikia na kũrora nĩ kao kao karĩkũ karĩho. Gũkoragwo na ũhoro wa kamwene. Kĩũndũ gĩkĩ hihi no gĩgĩcenjirie tũgĩthiĩ ithurano-inĩ ici tũrathiĩ cia mwaka wa 2027? Gen Zs nĩ makoretwo makiuga me tribeless, no nĩma nĩguo nĩ tũkinyĩte hau, maũndũ nĩ mekuoneka wega tũgĩkinya haha gĩthurano gĩkĩ kĩnene gĩtũtungĩirie. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard, na ngĩambĩrĩria na ngathĩti ĩno, ndĩrakũririkania ũkorwo ũkĩingĩra thoko-inĩ. Thoko-inĩ o itũ ĩna indo njega, indo cia magegania, na indo ici nĩ ũgũcoka ũgũre na bei yaku ya kwĩyamũrĩra. Nĩgetha ũingĩre thoko-inĩ ũrahihinya *420#. O rĩngĩ, nĩgetha ũingĩre thoko-inĩ ũrahihinya *420#. Ngathĩti ya The Standard, Akenya marĩ oiki, na Kenya marĩ oiki tondũ honge ciothe iria ciokĩtwo gũkorwo ikĩmagitĩra hĩndĩ ĩno makoretwo makĩnyamarĩka na kũhũrwo nĩ macangiri, honge ici nĩ iregete kũruta wĩra ũyũ. Honge ici nĩ gũtiganĩria itiganĩirie a Kenya. Nĩkĩo a Kenya no gũkaya marakaya, nĩkĩo a Kenya maiyũirwo nĩ kĩgiriko mũthenya wa ũmũthĩ, no makaya mao matikoretwo makĩiguĩka. Honge cia bata, cia bata, na haha tũragweta honge ta borithi, DCI, rũhonge rwa IPOA na rũhonge rwa NCIC, ona tũgwete nginya mbunge. Ici ciothe nĩ gũkira ikirĩte a Kenya magĩtharĩkĩrwo nĩ njangiri. A Kenya maratharĩkĩrwo me kũndũ guothe, nginya kanitha-inĩ. Tharĩko ici ciothe nĩ icũngĩrĩirie maũndũ ma ũthũkangia mũnene wa indo, na nĩ tuonete nginya ikuũ. Ti maita ma ti rita rĩmwe na ti maita merĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ maya ma tharĩko nĩ mekĩka, na tharĩko cigacoka gũtiga mũtaranda wa ikuũ. No andũ a bata arĩa Akenya meciragia nĩo mangĩigua makaya mao nĩ kũmatiganĩria mamatiganĩirie. Akenya mararĩra, Akenya magakaya, Akenya makagirĩka matarĩ na mũndũ wa gũka kũmetĩka mbu. Nĩ na kũ rĩu ningĩ angĩgĩkorwo arĩa mehoketwo gũkorwo makĩarahũka kũgitĩra Akenya nĩ mamatiganĩirie? Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega ta ũrĩa ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Tharĩko cia macangiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ironeka nĩ ithiĩte na mbere na kwehereria. Njangiri nĩ kwarahũrwo ciarahũrĩtwo na ikegarĩka mũno, nĩ ireka maũndũ me magigi. Nĩ gũkoretwo na tharĩko hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio ya gĩsiasa. No mũno Akenya gũtirĩ handũ matakoretwo magĩtharĩkĩrwo. Akenya matharĩkĩirwo me mathiko-inĩ. Akenya magakorwo nginya hĩndĩ ĩrĩa me kanitha-inĩ makahũrwo na kũnja kũu kanitha-inĩ makahũrwo nginya na tear gas. Ona andũ amwe nĩ matigĩtwo na nguraro cia gũtũra na angĩ magacoka kũragwo. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, na gĩkĩ nĩ kĩeha kĩrĩa kĩnene atĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kanitha-inĩ gũthaitha Ngai wao kũu nĩ makoretwo makĩhũrwo nĩ macangiri. Imagine mũndũ agĩũka gũkwĩra atĩ nguraro yake agĩrĩire kanitha-inĩ. Akenya makiri nĩ makĩrĩ na ruo na mena guoya, mena maithori nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ona Akenya marakinya handũ ha gũgĩkorwo mena kĩeha nĩ kũrĩa bũrũri mendete ũrorete. No kĩrĩro kĩao gĩkũiguo nũ? Tondũ honge ciothe iria ibatiĩ gũkorwo ikĩgitĩra Akenya nĩ kũmatiganĩria imatiganĩirie. Mbunge ndĩrĩ ĩrona kĩrĩro gĩkĩ kĩa mũingĩ o ũrĩa wamathurĩte. Mbunge ndĩrĩ ĩrona kĩrĩro kĩa mũingĩ ũrĩa wamathurire kĩrĩ kĩa bata. Ona no ũgĩcirie kĩrĩro nĩ gĩa kĩaga bata-ĩ, no ngathĩti ĩno nĩ ĩracoka ĩgatarĩria kĩeha kĩngĩ kĩnene. MPs amwe nĩo makoretwo magĩtongoria Akenya gũgĩkorwo magĩtharĩkĩrwo, no okorwo nĩkĩo mbunge ĩtarenda kwaria maũndũ maya. MPs nĩ makoretwo magĩkuruhanio na maũndũ maya ma ũrĩhi wa njangiri, ona nĩ makoretwo makĩruta mbeca nĩgetha Akenya matharĩkĩrwo na mahũrwo na monjio na moragwo. Nĩ kũrĩ MPs amwe makoretwo makĩorotwo na makerwo makoretwo marĩ athiriti a mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia Kenya. No tũgĩtigana na MPs, no kũrĩ na honge ingĩ cia bata ona cio iria ironeka nĩ gũkira ikirĩte Akenya magĩthiĩ na mbere na gũtũngio ruo. Na haha hena rũhonge ta rwa borithi, rũhonge rwa DCI, hena wabici ya thitango cia mũingĩ, hena rũhonge rwa IPOA. Ona gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩtagwo ya NCIC, onayo no gũkira ĩkirĩte Akenya magĩthiĩ na mbere na kũgerwo ngero. No ona mũno hĩndĩ ĩrĩa honge ici kũratuĩka cia ngurumũka toro ũrĩa makoretwo me toro wa mũng'oroto, nĩ gũkoma makomete, no hĩndĩ ĩrĩa magurumũka nĩ kũroneka atĩ hĩndĩ ĩyo ona ti wendi menaguo wa kũrũmbũiya mũingĩ, tondũ kĩhoto nĩ kĩroneka kĩhoto bũrũri ũyũ nĩ gĩatuĩkire kĩa andũ amwe. Nĩ tuonete andũ amwe makĩgweta ciĩgo ciĩ magigi na ciugo nungu gũkĩra mborera, no andũ acio makaga kũrio kĩũria nĩ mũndũ. No andũ amwe hĩndĩ ĩrĩa magweta ciugo ta ici nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ acio makĩhanyũkĩrwo, na andũ acio magĩkinya handũ ha kũhurio ta ngima. Ma amwe makahanyũkĩrwo, arĩa angĩ mageka maũndũ me magigi no makarekererio mathiĩ oro ũguo. Na mũno andũ a kũhanyũkĩrwo nĩ ateti arĩa mangĩrwo nĩ ateti a mũng'ethanĩro arĩa me mwena wa gĩthirikari, ona mangĩmĩa rũĩ na kũrĩa rũgongo marerwo nĩ hĩndĩ mekĩte wega mũno, maũndũ makarekererio mathiĩ na mbere na gũthũka. Nĩ tũronire tharĩko ĩmwe ya iria irarĩ njũru mũno wikendi ĩno thiru kũrĩa mwena wa Homa Bay, no gũtirĩ mũndũ oro no monyitĩtwo o rĩrĩa abangia maũndũ maya mothe. Gĩkĩ ti kĩũndũ gĩkĩriga, abangia maũndũ maya mothe nĩ moĩkaine. Ĩno nĩ tharĩko ĩracũngĩrĩirie ikuũ, no ona Kenya makuĩte gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo na gũtirĩ mũndũ ũroneka nĩ ekũnyitwo. Karĩ atĩa kũrendwo gwĩkĩke? Kaĩ kũrendwo gũkinyiha nĩgetha kĩrĩro kĩa Kenya kĩiguĩke? Angĩkorwo andũ nĩ megũkinya handũ ha gũtharĩkĩrwo na kũragwo na maũndũ na makoneka ũrĩa marabangagwo, ona abangia maũndũ maya magacoka gũka kwĩgana mĩtambo-inĩ na nenda-inĩ cia kĩrĩu, no andũ acio matikũrio. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩkĩrĩ ho. Kaĩ kũrendwo gũkinyiha nĩgetha kĩrĩro kĩa mũingĩ wa bũrũri ũyũ gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩkũiguĩka mũno makĩria? Andũ meuge thirikari nene kumbũkĩte atĩ nĩ marĩ amwe a kũbanga tharĩko ici cia kũrĩa mwena wa Homa Bay, na mekaga maũndũ maya mothe atĩ nĩgetha mwahũ wa Linda Mwananchi ndũgagĩkorwo nĩ ũkũhota gũkinya gwĩka mũcemanio wa gĩsiasa gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Homa Bay. Nĩkĩo hihi gũtarĩ mũndũ ũngĩnyitwo kana mũndũ ũkũnyitwo, ona andũ makinyĩte handũ ha gũte mĩoyo yao na Akenya ta 40 magatigwo mena nguraro njũru mũno. Gũtirĩ mũndũ no ũrĩ ũrorio kĩũria nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe maroneka magĩthiĩ na mbere na gũthũka o gũkĩire. Ateti amwe ona nĩ maiguĩkire mũingĩ-inĩ, ona angĩ makĩoneka video-inĩ makĩbanga na makĩaria ciugo na mĩario yonekaga nĩ ya gũcogera na mĩario ya kũbanga ngũĩ, na maũndũ macio mabangagwo magĩcoka kuoneka nĩ mekĩka. No bado ona ateti acio mena hena ũira ũcio wothe matirĩ marorio kĩũria, matirĩ maranyitwo. Linda Mwananchi ĩkĩhũrĩrwo kũrĩa mwena wa Homa Bay. Rigathĩ wa Gachagua nake nĩ gũtharĩkĩrwo atharĩkagĩrwo na njĩra njũru mũno kũrĩa mwena wa Naikuru, na kũratuĩka ona andũ amwe a mwena wa gĩthirikari thutha wa tharĩko ĩno ya Rigathĩ wa Gachagua no macokire gũka nenda-inĩ kwĩgana ũrĩa matharĩkĩra Gachagua. Ona amwe nĩ mokaga kuga ũrĩa Gachagua egũteng'erithĩtio ihenya rĩa kubukubu, na maya nĩ maũndũ mararekwo mathiĩ na mbere na gũthũka. Ona acio mokaga kuga na kwĩgana ũrĩa maũndũ mathũka kũrĩa mwena wa Naikuru matirĩ morio kĩũria nĩ mũndũ. Fred Matiang'i nake nĩ aratharĩkĩirwo oro rĩu ica ikuhĩ kũrĩa mwena wa Muloti, gũkũ nĩ Bomet County. No maũndũ-inĩ maya mothe o rĩngĩ gũtirĩ mũndũ mũnyite na gũtironeka kaĩ kũrĩ mũndũ ũgũkinya ona handũ ha gũkĩnyitwo. Homa Bay nĩ kũragĩkuire andũ, na aya a Homa Bay Moragĩtwo na thakame ya andũ erĩ arĩa nao marĩkirie kũragwo mwena wa Karau ona thakame yao ĩtaniarĩte. Karau ona ti mũcemanio wa gĩsiasa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa andũ aya macokire gũtuĩka nĩ mekũragwo. Andũ matharĩkĩirwo kũrĩa mwena wa Karau magĩũkĩra gũikia kura o gũikia kura tu mathure MP wao. Gĩkĩ kĩarĩ gĩtũmi kĩa andũ gũkorwo makĩrekanĩrio na njangiri na andũ aya kũragwo. Ciana ciene ciakuĩra kĩ? Mĩoyo ĩno yaitĩrĩrwo thĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Andũ aya marekanĩrio na njangiri ciarĩ na ngari cia goro. Ici nĩ ngari ciokĩte itarĩ na namba. Ici ti njangiri cia kawaida tondũ nĩ njangiri ciokĩte ciĩna mĩcinga, nĩ njangiri ciokĩte irĩ nginya na tear gas. Njangiri ici ciokire ciĩhumbĩkanĩtie mothiũ na mokĩte mũthenya barigici o hĩndĩ andũ marũgamĩte makorwo magĩikia kura, na ciokire ciambĩtie kũrathũkia marithathi na gũikia ma tear gas. Haha no ũkĩone tũraria ũhoro wa njangiri ihana atĩa. Ici ti njangiri cia kawaida, tondũ korwo nĩ njangiri cia kawaida no tũkĩũrie kĩũria, tear gas ĩgũragwo kũ? No ũkoragwo na mĩkebe ya tear gas, no ũngĩũka mũthenya na ngari ya goro, na ngari ĩno ti ĩmwe, nĩ ngari mũtongoro, ngari ĩtarĩ na namba, na no ũcio wĩna ũcamba wa gũka ambĩrĩirie kũhũra andũ na kũrathũkia marithathi atekwĩhitha mũthenya barigici. No mũno tharĩko ici ciĩkĩkaga borithi me hau meroreire. Borithi mahanaga tarĩ eroreri, na borithi makinyĩte handũ makoneka gũtirĩ ũndũ marahota gwĩka, koguo monekaga matarĩ na wĩki. Nĩkĩo Akenya kũroneka gũtirĩ na mũndũ rĩu mangĩgĩkorwo magĩkaĩra angĩgĩkorwo borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmateithĩrĩria ta kũrĩa mwena wa Karao, borithi nĩ gũikara maikarĩte kando makahana onao nĩ andũ a kwĩrorera. Akenya nĩ mahũrĩtwo me mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa, magatharĩkĩrwo nginya hĩndĩ ĩrĩa maroimĩra gwĩka kĩhoto kĩao gĩa gĩgatiba gĩa gwĩthurĩra MP, ta maũndũ marĩa ndoiga mekĩkire kũrĩa mwena wa Olkarau. No rĩu nginya kanitha-inĩ, kanitha-inĩ kũrĩa mũndũ athiaga gũthaitha na kũrĩrĩra Ngai wake, ona kũu Akenya nĩ makoretwo na magacoka kũgerwo ngero. Amwe ona nĩ mahetwo nguraro na makaheo wonje marĩ o kanitha-inĩ. Kanitha mũnene ta kanitha wa All Saints Cathedral gũkũ Nyairobi nĩ wĩrega kũhithũkĩrwo nĩ njangiri igĩũka ikĩhũra andũ ũru mũno, atĩ tondũ gũkũ nĩ kwarĩ na mũcemanio wa gũthathaũra budget, na ĩno nĩ budget yarĩkĩtie gũthomwo. Koguo aya nĩ andũ macemanagia kũrora na kũmũrĩka budget ĩrĩkĩtie gũthomwo, no gũkoneka Kenya matikwendwo makorwo makĩarĩrĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa budget. Na ũririkane ĩno nĩ budget ĩrĩa Akenya nĩo makoragwo magĩtinio mbeca, nĩo marĩhaga budget ĩno, nĩo mamĩnyitagĩrĩra. No rĩu ningĩ magacoka kũhũrwo atĩ tondũ nĩ macemania gũkorwo magĩthathaũra maũndũ maya megiĩ budget. Akenya nĩ mahũrirwo mbara yarĩ njũru mũno, na mathiĩ kũhũra riboti gũtirĩ ũndũ wekirwo. Njangiri cia tharĩko ĩno ona ti atĩ nĩ andũ matoĩkaine, aya nĩ andũ moĩkaine. Mũthikabu wa kanitha wa ACK wĩtagwo Jackson Ole Sapit nĩ oigĩte nĩ marĩ na ũira wa njangiri ici ciothe na maũndũ ũrĩa mekĩkĩte, marĩ na ũira ũyũ thĩinĩ wa kamera cia CCTV. No ũira ta ũyũ wĩho, ona wĩho gũtirĩ ũndũ wekirwo. Njangiri ici imwe nĩ ciacokire kwĩyumĩria na ikiuga nĩ kũrĩhwo ciarĩhĩtwo mbeca, na makoiga atĩ marĩhĩtwo nĩ mũteti ũmwe wĩ ngumo mũno nĩgetha makorwo magĩtharĩkĩra kanitha ũyũ. Ona nĩ moigaga ũyũ nĩ mũndũ mũnene na mũndũ wĩna uge thirikari-inĩ ĩno ĩtagwo ya broad base. Koguo njangiri ici nĩ cioimĩrĩte na koiga kana makoiga ũrĩa wamarĩhĩte nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ ya broad based. Na haha nĩho kũrakĩoneka atĩ maũndũ maya mothe matingĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrũmbũiyo angĩgĩkorwo marekwo nĩ andũ makĩrĩ thirikari-inĩ. Ũira wothe wĩho, na ndeto ĩno nĩ yacokire gũkirĩrwo, ona ndeto ĩno nĩ ĩtuĩkaga atĩ nĩ ta yariganĩire. Mbere ĩyo nĩ kwarĩ na kanitha wa ACK Wĩtima kũrĩa Othaya, Nyeri County, ũrĩa naguo watharĩkĩirwo na njĩra nene mũno. Gũkũ nakuo nĩ kwahithũkĩirwo nĩ njangiri ciarĩ na mĩcinga na njangiri ciarĩ na tear gas. O rĩngĩ ũyũ nĩ ũndũ ũratuonia ici ti njangiri cia kawaida tũraria ũhoro wacio, tũraria ũhoro wa njangiri ciĩ gĩkĩro kĩho gĩtoĩkaine wega, tondũ tear gas ndĩkĩgũragwo nduka-inĩ. Wĩtima ACK gwaikirio tear gas nginya kanitha thĩinĩ. Athuri na atumia akũrũ na ciana arĩa matekũhota munĩko wa gwĩthara nĩ macokire kũrangĩrĩrio thĩ, na magarangagĩrĩrio thĩ o tear gas ĩgĩthiaga na mbere na kũmahindĩkania, ona gũgĩthũka mũno tondũ kanitha-inĩ nĩ waigua nĩ gwaikio tear gas, nakuo tear gas kanitha-inĩ nja nĩ kũrathũkio kwarathũkagio marithathi. Njangiri nĩ ciacokire kũhũra ngari ya Rigathĩ wa Gachagua ona ĩkĩgeria kũmĩcina, na ona gũkũ kĩrĩro gĩa ciana na atumia na athuri akũrũ gĩtirĩ kĩoywo na ũritũ. Gĩkĩ nĩ kĩrĩro gĩacokire gũtuo no kĩrĩro o ũguo gĩa burĩ. Andũ amwe akũrũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mathĩna maya mothe ma tear gas, aya nĩ andũ matahotire gwĩthara. Na ũririkane tear gas yaikĩtio o harĩa marĩ kanitha-inĩ, koguo aya nĩ andũ mwakire kũhindĩkanio nĩ tear gas. Andũ amwe nĩ kũrũmbũkĩte atĩ mambanĩrĩirie na mathĩna ma kĩmwĩrĩ o hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma tear gas. Imagine mũndũ athiĩte kanitha-inĩ na haha nĩho acokire kũruta mathĩna na wathe wa kĩmwĩrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Nakuo nĩ kũrĩ andũ atatũ makuire mweri-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ erĩ makuire mweri-inĩ wa mũgwanja mweri ithatũ o tharĩko-inĩ oro ta ici, no nĩ mũcemanio ũngĩ warĩ wa Edwin Sifuna naguo wacokete kũrekererio njangiri. Andũ erĩ nĩ makuire kũrĩa mwena wa Gĩthii. DCI maũndũ-inĩ maya mothe matirĩ mambĩka ũthuthuria. Andũ rĩu nĩ makoretwo makinyĩte handũ ha kuga Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja abatiĩ gũkorwo athiĩte tondũ maũndũ no gũthũka marathiĩ na mbere na gũthũka. Ikundi cia ihoto cia ũmũndũ na ikundi cia mũingĩ onacio nĩ ciũkĩrĩire borithi, na aya nĩ andũ maroiga atĩ borithi makoretwo makĩoneka wega marĩ thiritũ ĩmwe na njangiri iria ireka maũndũ maya mothe ma wĩkinaĩ. Mũthenya wa ira Rigathi wa Gachagua nĩ arandĩkĩire Inspector General marũa aramwĩra nĩ athiĩte na mbere na gũikĩrio mĩkana ya tharĩko hĩndĩ ĩno arathiĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Emurua Dikirr, arathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gachagua nĩ aroiga nĩ arenda gũthiĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Emurua Dikirr, no tayarĩ nĩ ambĩrĩirie kũheo mĩkana ya tharĩko. Akera Kanja atigĩrĩre matigũgĩkorwo magĩũkĩrĩrio mbũkĩrĩra tondũ maũndũ maya nĩ monekanĩte. Gachagua no aroigĩte atĩ kũrĩ Januari 30 nĩ acokanĩrĩire ũira na agĩcoka kũnengera na gwĩ Kanja, na acokanĩrĩire ũira wa gũtarĩria ũrĩa tharĩko ciĩkĩkĩte 24, no kuma hĩndĩ ĩyo Januari 30 gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo. Gachagua nĩ arakinyire handũ arera Kanja angĩgĩkorwo nĩ wĩra ũmũremete nĩ wega atige wĩra ũyũ, na aracoka amũririkania commissioner wa tene wa borithi wĩtagwo General Mohamed Ali, aramũririkania ũrĩa ekorire igoti-inĩ rĩa ICC nĩ ũndũ wa mahĩtia mamwe ma gwĩka na mahĩtia mamwe ma gũtĩra gwĩka. Mũngano wa makanitha wĩtagwo Church and Clergy Association kana CCAK onaguo nĩ wongereire mũgambo wa kuga Kanja rĩu ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ biũ tondũ nĩ eremetwo na maũndũ no marathiĩ na mbere na gũthũka. Kamĩtĩ ya ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ onayo nĩ ũrega nĩ gũthũkĩte tondũ honge cia ũgitĩri nĩ kũrega iregete kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wacio, na honge ici nĩ kũrekereiria irekereirie Akenya makorwo makĩnyamario nĩ njangiri. Maũndũ macio magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. No tũrĩ o hau, ataaramu a kĩwatho rĩu nĩ moigĩte atĩ atongoria amwe no mekore igoti-inĩ rĩa ICC nĩ ũndũ wa tharĩkĩra ici ciothe irathiĩ na mbere. Igoti inene kũrĩ mweri-inĩ wa gatano nĩ rĩoigĩte atĩ Kenya ti bũrũri ũkinyĩte handũ ha gwĩtwo bũrũri mũhagũku, ũguo macira to nginya makorwo atĩ nĩ magathiĩ igoti-inĩ rĩa ICC. No ataaramu a maũndũ ma kĩwatho maroiga nĩ ũhũthũ macira matĩmĩre igoti-inĩ rĩa ICC tondũ njangiri no gũthiĩ irathiĩ na mbere na kwĩgangara na iragangara itarĩ na mũndũ wa gũciũria. Koguo Akenya matingĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ megũtũngio maruo maya mothe, no gũcoke gũtuĩke atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmetĩka mbu, na nĩkĩo ataaramu amwe maroiga maya nĩ maũndũ mangĩgĩcoka gũcũngĩrĩria igoti-inĩ rĩa ICC. Mawaganu mamwe marathiĩ na mbere nĩ ta marĩa ICC ĩkoragwo ĩgĩkũrĩra maitho, nĩ ta mamwe marĩa ICC ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya. Maũndũ mamwe makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ mawaganu mangĩrwo nĩ mawaganu ma kũhotomia ihoto cia o mũndũ. Nĩ gũkoretwo na maũndũ ta ma ũnyitani wa mĩgwate, macio nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate, na kuma hĩndĩ manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ acio matirĩ monekana. Andũ nĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo na mĩcinga na magaikĩrio tear gas me kanitha-inĩ makĩhoya, na mũno gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthũkĩtie na gĩkahutia atumia akũrũ na ciana na athuri akũrũ. Ningĩ nĩ gũkoretwo na andũ gũtharĩkĩrwo na mĩcinga na tear gas magĩikia kura ta maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩa mwena wa Olkalou. Macio nĩ mahĩtia marĩtũma hihi andũ mekore igoti-inĩ rĩa ICC. Mahĩtia maya mamwe nĩ mahĩtia makoragwo makuĩtwo na ũritũ mũno thĩinĩ wa maitho ma kĩbũrũri. Paul Mũite nĩ wakiri, aroiga ateti ngũthi arĩa mena wĩigĩrĩrĩki mũnene wa kũgitĩra Akenya nĩ no mekore igoti-inĩ rĩa ICC mũno tondũ njangiri iria ireka maũndũ maya mothe me magigi nĩ ironeka iraruta wĩra hamwe manyitanĩire na abithaa amwe a thirikari na rũhonge rwa borithi. Nĩ ngũtithia no ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera, ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Narok 101.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank's Keep Growing Movement. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia o ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion. No ma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya o manini. Gũkĩra na gwĩkĩra kĩyo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkĩrutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing Movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Na harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra, Stanbic Bank marakwĩra keep moving. Kameme kayo ka mũingĩ. Aya, Aya, itanacokereria kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ o rĩngĩ mũrĩmi nĩ ndĩrenda gũkũhe thiri ĩmwe na thiri ti ĩngĩ ya gũthondeka baida maũndũ-inĩ maku megiĩ ũrĩithia wa mahiũ. Thiri nĩ kũhe mahiũ maku irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds iria ithondeketwo nĩ kambuni ya Nice Mwea. Aya mena irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mena irio cia ng'ombe, mena irio cia ngũkũ, mena irio cia ngũrwe, na wahe mahiũ maku irio ici, mahiũ maku nĩ megũgĩkorwo matenderete nĩ ũndũ wa afya kwagĩra, no ningĩ haha noho baida ĩrĩa ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kuonekera. Koguo wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, ndũgetĩkĩre gũtururio, we uga ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ũririkane aya no marĩ na irio cia kũrĩo nĩ andũ, mena mũtu mwega wa ngano na mũtu wa ngima, mũtu wa Nice Extra Premium, mena mũcere wa bicũri ĩrĩa original wĩtagwo Nice Pure Premium, na nĩ ndakorwo ndakwĩra ũhoro wa handũ hega harĩa ũngĩhanyũkia famĩlĩ yaku makene, ciana ithaka, hena Modern Fun Park. Na ningĩ we wĩna kambuni kana mwĩna gĩkundi no mũkorwo mũkĩenda gwĩka maũndũ ma mũcemanio kana team building, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City. We wĩ thabarĩ-inĩ wakinya harĩa Mwea, tondũ Nice Digital City nĩho ĩrĩ, ingĩra hau no ũrarĩrĩre, no ũrĩe irio irugĩtwo nĩ ataaramu, wĩkĩre ngari yaku maguta, ona hena supermarket. Koguo maũndũ mothe ma shopping, maũndũ maya mothe no mekĩre o harĩa Nice Digital City. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ arugũrĩtie mũbango wa wethi wa ngwatanĩro ya kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa Wiper, akĩenda ũnyitanĩri mũnene wa ndũrĩrĩ iria ihanaine. Arenda ndũrĩrĩ iria cingĩrwo atĩ nĩ ciumĩte kana kĩhumo nĩ kĩmwe makorwo makĩnyitana ona magĩthiĩ gwetha ũnyitanĩri mũnene na ndũrĩrĩ iria ingĩ kana na ciama iria ingĩ. Gachagua mũthenya wa kerĩ nĩ arĩ na mũcemanio mũnene wa mũthabara wa Wiper ũrĩa watongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Kalonzo Musyoka. Na aya nĩ andũ arĩa mamũgeneire kũrĩa gwake wa Munyoro, Nyeri County. Gachagua akĩaria haha nĩho ahutĩrĩirie akiuga nĩ arenda ngwatanĩro nene ya kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa Wiper, atĩ nĩgetha magĩgĩthiĩ metha-inĩ ya mĩario na andũ arĩa angĩ makamba gũkorwo nĩ marĩkĩtie kũiguithania na magagĩkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe. Ĩno nĩyo Gachagua areta cousins movement, na aroiga njatũkano no ikorwo arĩ ũgwati kũrĩ matanya mao ma kũgeria gũkorwo magĩtua President William Ruto one term. Aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtua William Ruto one term no gũgĩkorwo kĩna igũtha inene mũno angĩgĩkorwo matigũkorwo manyitanĩte na matigũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe. Gachagua nĩ aroiga Ikamba nĩ gĩcigo kĩrĩa kĩngĩtwo kĩa Mount Kenya South, agacoka akoiga Meru, Embu na gĩcigo kĩa Mbere nĩ gĩcigo kĩngĩtwo Mount Kenya East, nakĩo Gĩkũyũ kĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mount Kenya West. Na aroiga aya nĩ andũ amwe na kĩhumo atĩ kĩarĩ kĩmwe, kĩhumo kĩarĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi. Gachagua kaũndũ gaka gũkoneka nĩ agekĩire ũthuthuria mũnene, gaka nĩ kaũndũ ekĩire research, tondũ nĩ arataragĩria atĩ andũ othe tene metagwo Thagicu na atĩ nĩ gũcoka macokire kumũkanwo, na ĩno nĩ thama yekĩkire mĩaka 500 mĩhĩtũku. Amwe nĩrĩo macokire gũikũrũka magĩthiĩ kũrĩa Ikamba-inĩ, arĩa angĩ nao magĩcoka magĩũka mwena wa ithũĩro, magĩcoka gũka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. No agacoka akoiga aya nĩ andũ amwe, kĩhumo nĩ kĩmwe, aya nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe. History ĩyo nĩ ĩroiga atĩ igaĩro rĩa maũndũ maya mothe rĩarĩ gĩcigo gĩa Cuka, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gwĩtagwo Cuka Igamba Ng'ombe. Ndeto ĩno yothe nĩ yandĩkĩtwo nĩ professor wĩtagwo Godfrey Mũriũki thĩinĩ wa thesis yake ya mwaka wa 1969 ĩrĩa yamũrĩkĩte history ya Gĩkũyũ ya mĩaka 500. Koguo Gachagua akiuga maũndũ maya nĩ maũndũ manekĩrwo ũthuthuria, kĩhumo kĩarĩ kĩmwe kũrĩa mũno wa Tharaka Nithi mĩaka 500 mĩhĩtũku, no andũ amwe magĩcoka gũthiĩ mũhuro, arĩa angĩ irathĩro, arĩa angĩ magĩcoka gũthiĩ ithũĩro. Aroiga aya nĩ andũ mohithanĩtio na andũ mabatiĩ gũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe. Kũngĩ nakuo kwĩna wagagu mũingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari ya mũgayano ĩno ĩtagwo ya broad base, nĩ ũndũ wa mũrũgamo wa gwĩkinya ũronekana ũrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria wa kĩama kĩa ODM. ODM nĩ maraiga mwaka wa 2027 thirikari ĩkagayanwo nuthu kwa nuthu, na makoiga no nginya magagĩkorwo magĩthukĩrwo gĩtĩ kĩa deputy president. Maroiga angĩkorwo nĩ megũthiĩ thabarĩ ĩmwe na President William Ruto, maũndũ no mwaka makagayanwo me metha-inĩ nuthu kwa nuthu na macoke mathukĩrwo gĩtĩ kĩa deputy president. Ndeto nĩ iroiga mũrũgamo ũyũ wa kĩama kĩa ODM nĩ wambĩtie kũgagatĩra ateti a mwahũ wa President William Ruto, na nĩ mambĩrĩirie kũnuguna makĩona ODM nĩ ta kũhahatĩria ĩrahahatĩria, makona ODM yetia indo iria ciothe ĩretia ĩcoke ĩtuĩke nĩ ĩkũneo, onao nĩ mekwaga handũ na nĩ mekwaga kanya. Mwangi wa Kĩũnjũi nĩ ararĩtie ũhoro ũyũ na akoiga kũngĩthiĩ ũguo ODM ĩrenda gwĩ ciama ingĩ cia thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza cingĩcoka gũtuĩka nĩ ikũhotomio, na atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũka gũthingithia mĩbango ya gũthurwo gwa term ya kerĩ kwa President William Ruto. Kĩũnjũri aroiga mekwenda ngwatanĩro ĩna itĩo na matwarane me hamwe na maũndũ mao ma ũbacanĩrĩri na ũmenyanĩrĩri. Na aroiga ũguo nĩ tondũ e kĩama-inĩ gĩa TSP. Kĩama gĩa TSP nĩ kĩmwe gĩa ciama iria cingĩgĩkorwo cionete ngangambute angĩgĩkorwo ODM nĩ gwĩtia nuthu ya thirikari na ĩcoke ĩtuĩke nĩ ĩkũneo ihinda-inĩ oro rĩu. President William Ruto rĩu nĩambĩtie gũtwara mũbango wake wonekanĩte mwaka wa 2022. Mũbango ũyũ wa 2022 nĩguo arenda kũrirũkia rĩu. No ũyũ nĩ mũbango wa gũkorwo akĩiyũkio nĩ makanitha. Gaka nĩ kaũndũ atwarithĩtie na mbere na agagaikia gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ. Arenda kũhũthĩra kĩũndũ kĩrĩa ahũthĩrĩte mwaka wa 2022 gĩa kũiyũkio nĩ kanitha, arenda gũkĩhũthĩra tũgĩthiĩ mwaka-inĩ wa 2027. Mwaka ũyũ ndagweta wa 2022. William Ruto kambĩini ciake nyingĩ ekĩire kũrĩa kanitha-inĩ. Kanitha nayo nĩ yamũiyũkĩtie mũno. Ona William Ruto nĩ eragwo atĩ nĩwe kanitha ĩrũgamĩtie, eragwo nĩwe candidate wa kanitha. Ndagĩtĩraga kanitha na mũno ta gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, athiaga agaturia maru akahoerwo, agathiĩ kuma kĩgomano kĩa makanitha, oima hau agathiĩ harambĩ, akĩiyũkio mũno na agĩcoka gũtuĩka mwendwo mũnene mũno wa kanitha. No ngwatanĩro ĩno ya William Ruto na makanitha nĩ yathũkire mũno nĩ makanitha kũigua kamahũthĩrirwo ũru. Makanitha nĩ monaga kamahenirio na ciĩranĩro nyingĩ ona iria ciahetwo mũingĩ ikĩoneka itiakinyanĩire. No ona mũno kanitha ciĩna matũkũya manene, tondũ ona maũndũ maya tũragweta ma tharĩko cia macangiri nĩ matwarĩtwo nginya kanitha-inĩ. Andũ nĩ makoretwo makĩũria president angĩrekereria atĩa kanitha itharĩkĩrwo o hĩndĩ ĩrĩa nĩma nĩ kanitha ciamwĩkĩire kambĩini ĩrĩa yarĩ nene mũno. Koguo ngwatanĩro yarĩ mata ya President William Ruto na makanitha ĩkĩhana kayagia mageca. No President Ruto nĩ areciria ngwatanĩro ĩno ya mwaka wa 2022 no yerũhio na ĩcoke werũ. Nĩkĩo akoretwo agĩta mĩthabara mĩnene mũno ya makanitha, nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ kũrĩa State House. No ningĩ mũthenya wa iyo President nĩ aretĩte amwe a arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene mũno. Aya nĩ kanitha wa Catholic. President mũthenya wa iyo nĩ acemanĩtie na bishofu ana ngwatanĩro ya makanitha ya mabishofu a kanitha wa Catholic arĩa nĩo Anthony Muheria, agĩcemania na Maurice Muhatia, Philip Anyoro, o ũndũ ũmwe na mũthikabu wĩtagwo Dominic Kimengich. Muhatia ũririkane nĩwe chairman wa ngwatanĩro ya mabishofu a kanitha wa Catholic, nake Muheria nĩwe vice chairman wake. Anyoro nĩ mũthikabu wa kanitha ũyũ gũkũ Nairobi, nake Kimengich nĩ mũthikabu wa kanitha ũyũ kũrĩa mwena wa Mombatha. Ngwatanĩro ya bishofu wa kanitha wa Catholic nĩ ĩmwe yanaruta ndũmĩrĩri ndũrũ mũno cia gũũkĩrĩra na kumũrĩka thirikari. Mbere manaruta ndũmĩrĩri ciĩgiĩ maũndũ ma thirikari, no hĩndĩ ĩrĩa maruta ndũmĩrĩri ici nĩ gũũkĩrĩrwo mokagĩrĩrwo na makarumwo nĩ aruna a president. Ona he hĩndĩ president amerite matige gũkorwo makĩgwa mũtego-inĩ wa kwaria maũndũ ma propaganda. No rĩu o ũrĩa gĩthurano kĩroneka kĩrathiĩ gĩkuhĩrĩirie, tondũ gĩthurano gĩtigarĩtie thĩ wa mwaka, president akambĩrĩria rĩu kũmathikĩrĩria na akambĩrĩria kũgucia ngwatanĩro ĩno ya makanitha ta kanitha ũyũ wa Catholic, akambia kũmagucia hakuhĩ. KCCB nĩyo ngwatanĩro ĩno ya mabishopu wa kanitha wa Catholic nĩ yarutĩte ndũmĩrĩri makĩria ma 10 cia gũũkĩrĩra thirikari. Nĩ marutĩte ndũmĩrĩri cia gũũkĩrĩra maheni ma thirikari na ciĩranĩro itahingagio, makĩruta ndũmĩrĩri ya gũũkĩrĩra maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Ona nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ya kuga Akenya ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ magoti. Ona no moigĩte ũhoro wa mathĩna mathiĩte na mbere na kuonekana, mathĩna mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, mathĩna ma mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ marĩa macũngĩrĩirio nĩ mũbango wa SHA. Macio mothe nĩ maũndũ marutĩtwo nĩ kanitha wa Catholic. No to kanitha wa Catholic tu wanaruta ndũmĩrĩri, ona kanitha ta wa PCA wanaruta ndũmĩrĩri cia kuga maũndũ matirathiĩ wega. Kanitha wa ACK nĩ ũkoretwo onaguo ũkĩaria wanoiga maũndũ matirathiĩ wega. No rĩu president nĩ ambĩrĩirie kũmeta ũmwe kwa ĩmwe, nĩ aracema mabishovu na andũ arĩa meuge mũno kanitha-inĩ. Na ngathĩti ĩno rĩga president areka maũndũ maya mothe nĩgetha acokie ngwatanĩro ta ũrĩa yahanaga yake na makanitha mwaka-inĩ wa 2022. President o rĩngĩ arenda kũroria kambĩini ciake kũrĩa makanitha-inĩ, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ ambĩrĩirie. Nĩkĩo andũ aya makoragwo marĩ atongoria a kanitha matarahwa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, no tukĩrĩ o hau ngũririkanie mũrĩmi irio cia kũhe mahiũ maku nĩgetha mahiũ maku makorwo mena afya na mahiũ maya makũhe baida. Irio tingĩ nĩ irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo nĩ kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia ng'ombe, cia ngũrwe, cia ngũkũ. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, ũguo ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds, tondũ irio to irio. Amwe no makwĩre irio ici nĩ ihana ici ingĩ, no we tondũ nĩ ũĩ ũhoro ũyũ uge ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds. Mũtu nĩ tugire mena mũtu mwega mũno wa ngano na wa ngima wĩtagwo Nice Extra Premium, mena mũcere wa bicũri ĩrĩa original nĩguo wĩtagwo Nice Pure Premium. Na we ũretha handũ hega mũngĩthiĩ mwĩ gĩkundi kĩanyu, mũrarĩrĩre, mwĩke mũcemanio, mwĩke team building, kana wĩ thabarĩ-inĩ nĩ ũrenda kũingĩra handũ ũrĩe irio irugĩtwo nĩ ataramu, wĩkĩre ngari maguta, wĩke shopping yaku, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City. Na Nice Digital City nĩ harĩa mwena wa Mwea. Ngathĩti ya Daily Nation Rĩu Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja nĩ mũndũ wĩ kĩmũrĩ-inĩ na nĩ kĩmũrĩ kĩnene na nĩ mũndũ ũtũmĩte Akenya makinye handũ ha kuga ũyũ nĩ oe mĩrigo yake oimagare tondũ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka aikarĩte oro hau gũtarĩ na ũteithio mũnene aroneka akĩhe mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Akenya nĩ manogete mũno nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia macangiri na nĩ makinyĩte rĩu andũ makoiga matirĩ na mwĩhoko ona kamwĩhoko ona kamwe na Inspector General Kanja. Mũthenya wa kerĩ nĩ kwarĩ na mũrũrũngano nja wa wabici nene cia borithi na andũ nĩ moigaga Kanja nĩ athiĩ biũ tondũ maũndũ marathũka arĩ o hau gũtarĩ ũndũ aroneka agĩka na wanaharakati hĩndĩ ĩyo nĩ makuĩte nginya ithandũkũ rĩa mathiko na makĩrĩikia kĩhingo-inĩ gĩa Kanja na haha maikagia mathandũkũ maya ma gũthika andũ magĩũkĩrĩra ũhoro ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũthũka ũhoro wa njũragano cia borithi. Nĩ gũkũ no gũkoretwo na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate na borithi kuoneka makĩrekereria njangiri itharĩkĩre na ciũrage andũ maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũka na rĩu nginya kanitha onaguo nĩ wongereire mũgambo wa kuga Kanja akũnje mbũri na rũa oimagare. Rigathi wa Gachagua nake nĩerĩte Kanja ehũge mũno na Gachagua akera Kanja atĩ nĩ gũikio araikio mũtego-inĩ nĩ gũikio araikio gĩtũrenge-inĩ kĩa ICC. Gachagua akĩaria nĩ aroigĩte arenda kwarĩria Kanja ta mũndũ oĩ mĩaka mĩingĩ na mũndũ wa kuma gĩcagi gĩa kwao, mũndũ oĩ kuma tene. Aramwĩra nĩ kũbangĩtwo na we nĩ kũrutwo ũrarutwo ta mbũri ya igongona, ũraikio riko na ũraikio harĩa mwaki wakanĩire nĩgetha maũndũ maya mothe magacũngĩrĩria atĩ we nĩwe ũgakua mũrigo wothe, we nĩwe ũgacoka gũikio igoti-inĩ rĩa ICC. Maũndũ maya manahanĩkĩra commissioner wa tene wa borithi, maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. No tũrĩ o hau, Riboti cia intelligence rĩu nĩ iroiga atĩ njangiri itanyihĩire 500 nĩcio ciahetwo wĩra wa gũtuthũra ngũĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay. Njangiri itanyihĩire 500 nĩcio ciahetwo wĩra na ikarĩhwo. Tũkũririkana tũkiuga njangiri yarĩhagwo o njangiri ciringi 4,000. Ici nĩcio ciahetwo wĩra wa kũhũra andũ na gũtigĩrĩra andũ nĩ mahũrwo wega kũrĩa mwena wa Homa Bay. Borithi maroiga nyanake itanyihĩire 500 nĩcio ciahetwo wĩra tondũ ona nĩ marĩkĩtie kuona mabanga 500. Mabanga maya kũratuĩka nĩmo mahũthĩkire gwĩka ngero ĩrĩa yothe yonekire ĩgĩkwo. Andũ amwe nĩ ũkũririkana tũkiuga nĩ matemangĩtwo. Na kũratuĩka mabanga maheanĩtwo mũthenya ũmwe mbere ya mũcemanio. Mũcemanio warĩ mũthenya wa Sunday, nĩ kuga mabanga maya ma kũruta wĩra wa wĩkinaĩ maheanĩtwo mũthenya wa Saturday. Nĩguo kũrĩ. Ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ. Ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũrĩa ndeto ĩhũthĩtio kuma kũrĩa kwa Airtel. Nĩ makoragwo na ũtungata wĩtagwo wa Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra ũtungata wa kĩmbeca wa thimũ, hĩndĩ ĩrĩa ũratũmĩra mũndũ mbeca kana hĩndĩ ĩrĩa warĩ handũ hena paybill, he tũbeca ũrengagwo, tũbeca tũu nĩtuo twĩtagwo twa transaction fees. No ndeto ĩkahũtha hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra ũtungata wa Airtel Money, tondũ transaction fees iria ciothe ũrengetwo nĩ ũracokerio 50%. Tungata Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. We've got entertainment for everyone. The stakes are high in the extreme motorsport drama, Spinners. The past is back and a bump is showing, and somebody's not making it out. He spent his life chasing women. Now he has to survive being one. She spent her life trying to blend in. She's finally learning to take up space. A son's search for answers reveals a burden of family betrayal and secrets. Everybody's saying, I object, before Zara even says, I do. There's something for everyone when you get and stay connected to Maisha Magic Plus and Maisha Magic East. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Rema Feast 2026. Heaven is summoning the nations to Uhuru Park, Nairobi. 5 unforgettable days of revival, prayer and transformation, deep worship, Prepare to encounter God, the light of the gospel for greater Kenya. Ministering this year. Rema Feast 2026. Starting Monday, August 31st to Friday, 4th September, daily at Uhuru Park, Nairobi. Come, let us rebuild. My life will never, ever be the same again. In Jesus' name, amen. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Oya.